Tosha mwanya muno makiria karibu sana mwireri witu wa Gikeno TV odo mwena Mombis TV muthenya wa umuthi tukiri na mugeni wa mwanya muno makiria mwana muona kurigwo nenda-ini cia ukinyaniria TikTok ni akoragwo agitucanjamura na njira nene makiria nitukorwo tukimumenya tumenye rugendo rwake rukoretwo rukihana ata na no mbere ndaya reke muruna wakwa ambe atugeithie. Thank you muno Triple M na ngakunyita ugeni muno guku ni kwa Mombis oro hamwe na Gikeno TV na muthenya wa umuthi tukiri na the one and only etagwo kinuthia ri na nindirakorirwo ngimwona kuria kwa murage tukamuona na mbote oho agakorwo akiaririria show ile cikihapenaga kuria gwa Kameme FM na nikio muthenya wa umuthi tukimwethete tumenye kinuthia ni brother ya mbote Njogu niki giatumire anjiririe content o tayo na kuria akumite kuria arereirwo na tumenye abangite atia. Kinuthia karibu sana guku ni kwa Mombis TV na Gikeno TV. Thank you muno. Ani ndetagwo Kenos. Ti mundu ngimwetereire kuona ni Kinuthia. Ritwa ria gibande njitagwo Harrison Iburu. Aya Kinuthia rau mako. Kinuthia no maritwa ma TikTok guku guo social media. Kururia. Gwika ati kururia wega. Kinuthia ni mujeci ni muthigari Kinuthia utaga wira uriku behind na gukorwo TikTok Kinuthia ni muthigari uguo muona njikirite uniform mukanyona rimwe na micinga mukamenya ucio ni Kinuthia ni serious ni gia serious gode muthigari ti wana gode muthigari no nduta wira ucio wa thigari wake wambitio 2016 na kuu uguo ano ndirakiruta ndiriona tumiaka na riu ngori atiriri Kinuthia ni mwahana na fio na mundu gwetwo mbote na content ndrona comedy ni cirathi kuhanana hihi ni muwaine kana kwanyu ni kutwambiriria hau uguo tondu kwa mbote ni tukioi ni ndia witu ni Naivasha mbote ni kuo ndia na tutihanaine ugikonyuite bururi guona ta tugikorwo tuhanaine tutikorwo tuhanaine anyway andu ni mathiaga makauga ni turathi kuhana ta tukwaria undu umwe no undu ni guthiaga maundu mau mageka atia makahanika koguo ingiuga atiriri mbote ni kumenyana tumenyanite yo guku uguo na nenda-ini mundurume mwega we mundu mwega unginyita mundu guoko na akwire hau ni hega hau no uteithikire acira kau ugerete no kega anyinge muhayo wake no mwega atire mundu ungithura guthikiriria mbote ona inyu no mukiendete kumuthikiriria itugo no mundu mwega ucio koguo no murata uguo tukacemania guku uguo social media ni ona ndokire kumenyera mbote guku uguo nenda-ini wow na niki hihi muno gya kuguciriria ukorwo kianjiriria content ya muthemba ucio tondu ni tu no wine no wiki undu ungi no we wachuzire content ihana uguo koira mundu ndangeina mundu ndahenagio ati no waine tiga kunjira ati angarojire ni guthiaga ukaigua he kiundu kiria urathimirwo ukaigua he kiundu kiria gi thiini waku ona uguo urakorwo ukinihoji haha no kuigua mwaiguire no mukona kaundu kau ngoro niguo koguo ni ndatura kuri uguo twana uguo koiguo na andu no maranjira geria kaundu onawe no wikio kaundu wiki atia wiguike koguo kaundu karia ngageria tondu ndakiambia tene muno ndambitio maundu mau ma kugeria gwikaga ati no igo no content ndekaga ku act ndari na gakiria kuri uguo YouTube ndi channel yari kuri uguo ngageria igathie ga fail gona no time wasting ona ndira delivery andu marenda kuona ngatiga gacoka kiundu kiu jingi gikanjira cha wina kaundu ngika ekaringi oguo tugiuka nginya riu ngi-introduce ona no mundu wakihurire gathimu akinjira wana ucio waku ngihota kurehe TikTok ri ni ndi mundu uria wa gutindikirio tu maundu-ini tumwe riu maundu mau ma TikTok no kaire tukihogetagwo Virginia kamunas kamurata gakwa muno twathoma nako akinjira ingira TikTok wana ucio ni ukwendwo utware kuu gwa TikTok no ngai ni athiaga gakiririkana mundu akona wana ingi urathima no ugatuika kindu successful uguo ni ingigateithika na wana ucio ri gakimento mundu umwe ni kana atano na ni urathie wega muno makiria ihi haha uguo kiambiriria ni challenges iriku wakoragwo ugicemania nacio
o challenge iria njemanitie nacio ri cia kiria oguo gukora andu ni maranduma muno kuri uguo makanjira we muthigari ki na meona andu matikioagirira thigari wega we musikari wewe concentrate na kukura hongo to maundu ta tou uguo ngiragwo acha kukopi mbote nani ati simu in the wrong hands maundu ta mau uguo maundu mangiko disappoint urio mundu ukaigua samu andu acio matina njira wega koguo ni ndatura ona nyenda komiuma tondu riu ri ugigituika urika video kerwo we you just a copycat nani ukuigua kiundu ona wende nginya kumieherera ngiumia uguo ngiuga reke ngiiniga kiria gakarĩnjio kanini ngiurira bote agitext bote no kuu uguo TikTok ona no mundu wanjirie ta mu-DM we taneciria kuma wĩigua ũrĩa ũkwĩra ngĩmwĩra mbote nĩ ndĩrona andũ nĩ marakũ hashtag gwakwa mũno rĩu rĩ kaũndũ gaka nĩguo ũguo marauga nĩ wega nyendere kana ndige kwanza nda compensate gĩthũngũ mũno hau ũguo akĩndũmĩra ngaciugo cigana ngaciugo ithano tu ngaciugo ithatũ kĩnjĩra continue doing what you are doing ngĩmenya nĩ ũguo okorwo mbote nĩ etĩkĩra nĩ ũguo tondũ rĩrĩ mũndũ ndendaga kũrakĩrwo kĩoneki kĩa mũndũ tondũ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ tũrathimĩtwo na kaũndũ ke hakuhĩ kũhanana ona ini-rĩ mainaga wĩiguage thauti ĩyo nĩngĩhanana nayo ũyũ no ciugo wathikĩrĩria rwĩmbo rwa mũndũ ũcio ũkaigua rũu nĩ rwa ndeithia ũũ na wathikĩrĩria ruo ũkona nĩ rwa gwĩka atĩa wa gũteithia ona niĩ kaũndũ ingiuga gateithie mũndũ mbote kaũndũ ugaga gateithia mũndũ koguo tũgũtũra ũguo na riu nĩ kahinda kaigana atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩirie account yaku na hihi nĩ wonete ĩgĩgũteithia kana nĩ wonete changes? ndambirie September 2023 koguo ona ngwĩciria nĩ hingo rĩu tũtigũthĩte ona mwaka kuma twamĩambia koguo nguga that following andũ akwa nĩ manyendete mũno na ni ngamenda mũno ndĩmere tu tuenderee kũnyitanĩra tũnyitanĩrĩre iyo ũguo mũtikamboeke nĩ niĩ kũrĩa ndaruta wana mũru mũkanjohagĩra ndamũkenia mũtikage kũnjĩra nĩ ndĩramũkenia mũgakomentaga o kũu ĩni taũ nĩ ngĩkenaga mũno ũguo twamĩambirie 2023 September gĩũka ũguo Ngai agathiĩ na akĩonekanĩte agakĩrehe rĩtwa okorwo nĩ ndambia rĩu nginya gũcemwo nĩ kambuni taũ hena kambuni ĩho ĩtagwo Pet Mall ndutagĩra wĩra twendagia mĩgũnda kũrĩa ũguo ndĩyathigio kambuni ĩyo ĩhaha Kikuyu na ona harĩ ona ĩngĩ ĩtagwo Monjotekie hau ũguo Jomoko no ngĩrutagĩra wĩra acio nao mandiraga na installation cia kĩrĩa CCTV solar maũndũ mothe ma installation ona rĩu TikTok nĩ ĩragĩthiĩ ĩrehete o kaũndũ kega we nĩ kĩũndũ kĩngĩtũma mũndũ anyue na acoke arĩe rĩ kĩega nginya kwĩhumba ũguo rĩmwe nĩ ũrathiĩ ũkehumba ũkaigua nĩ metĩkĩra gũkwĩra wĩ mũthaka wa mbere o matiaugaga andũ matikanahĩngĩcwo nĩ aburonici ũyũ nĩ wĩra kwa wĩ wĩra ũndũ no athere na hena ka video gakorirwo gagĩthiĩ na mbere gagĩtrend gakoretwo kĩarĩrĩria ũrĩa gũthiaga na mbere kameme na ngĩona Baby Top nĩ arĩrĩria kaũndũ kau na akiuga no nginya ũheo kĩheo nĩ mũigana gũcemania na Baby Top? Twacemanirie nao acio nĩ andũ a bata mũno andũ acio hatirĩ ũndũ makwĩrĩra ũndũ ũkamenya nĩ ũguo na nĩ nyendete andũ acio tondũ ngwĩciria guoko kũrĩa Baby Top andũ acio njorua kwanja andũ aya kĩrĩa canjamũka kaũndũ kau nĩ gakoragwo ge kega kaũndũ karĩa gothe mahutagia gacoka gagoka gageka atĩa atuĩka ũtheri kuma hingo ĩyo niĩ ona kũngweta kũu kwĩ wika no mandeithirie mũno ona kĩheo na gĩtiarĩ na bata ũguo mũno ĩkũngweta niĩ ona ndamakire tondũ ndahũragĩrwo mathimũ nginya gĩcagi nginya wĩra-inĩ nginya nĩ thigari nene mũno nginya andũ anene nĩ ũrarĩrĩrio kũrĩ ũguo kameme nĩ ũrethwo nginya nĩ Chef Gathemba Baby Top arauga mũndũ no kĩnos angĩigua ngoro ĩ ngeru mũno nĩ ndaiguire ndĩ mũndũ mũkeru mũno na Ngai arathimage andũ acio na atũrie kameme ndĩrarĩ kĩrĩa ndĩrarĩ ona gathĩna kadogo ũguo wendi wakwa mũno ũrarĩ ngorwo kũu no ndinahota no tondũ maũndũ nĩ maingĩ rĩ na nĩ magũgĩkeno na nĩ gũkenanĩra rĩ nĩ njũĩ no tũrĩcemania na Chef Gathemba na nĩ njũĩ no ndĩrĩgĩthiaga event icio cia andũ aya anene
from gukorwo ni wa interact na mundu gwetwo Mbote, Baby Top, Chef Gathemba, ni ariku makorwo magikuinspire aria makoragwo industry-ini ino? Ndiyo kana murage tukuga ari industry-ini ino no murage wa Modern Pacific ri kurugaruga ku no content mundu ucio ri akoragwo akihutia ngoro yakwa muno niwe to no muthuri mwega muno ni andu nginya mundu ungienda kurutithania wira nake muno mundu ngoro njega mundu murathime ni Ngai akarathimirwo ngoro njega tondu we maundu maingi ungirathimirwo no urathimwo na mbeca urathimwo na makari manene mawira manene no utari na thayo wa ngoro ni uguo utari na kiundu kiu gia gwitikira andu kumenya ati no muikaranie na andu ugakorwo nduri o kindu kiega no riu ri tukuga murage no ni mundu njigua ngoro yakwa imwe yukitie muno na andu riu acio ta Mbote acio ni athuri na kiria na ni ona no ngikoo na muteti ngikoo hurire thuruti uguo muno uyu mukiria urari CS uraheana kiria advice kuri uguo kuri mugathe riu thaici to Moses Kuria o muthuri wa bata no turi gika ati mundu agikionaga chance ndo amenya ni akimura mutha ni ngwendete kinyiro wa njamba ya ruriri na tukauga andu batikahutie murima tukiugaga uguo mari no matikahutie kire tukahutie murima. Riu ri ni turonire personally ni turonire muracemanirie na Mbote Njogu after gwikorwo agitangitwo muno post-ini ciaku. How was the feeling riu mucemanitie na mukanja gwika content hamwe? Mundu ucio no mwega mundu ucio ni mwega muno no ni ndakiguire ndiri o mukenu ona nie na kwi aratega akwijia associate na murata ngikura ingira handu nyuage ni ndiroka ri cio murata ugakwira ni uga kuriha mundu ungimenya ati wi murevi ne kirira kaundu kau na nginya akaguraga we nyuaga ni nguka ri ni kimundu kiu no kiega to mundu oguo tari ungikona mundu wa kwihokera handu ati wihoke mundu akwire thie handu nyuage andu uramenya nginya nduri ona ngui no wathi no wambia kunyua undu ucio no muthuri wa bata ni akenagia ngoro yakwa. What is the most common thing when Mbote ni njohi kani ki Jaromi bas bedeli yuma kereka Jaromi nake na njohi no yake ni oneka ni ya guciarwo nayo yakwa ni ya toothpick ona ungi focus na toothpick tha ciothe kanwa-ini haha uguo ri uru ni okaga ati na nini yakwa ni ya toothpick mundu endaga teo niguo ni munyuaga na Mbote ni wira-ini tondu ndronire nginya thikũ ici arata nĩ oru mũno matirenda kwĩrana story cia arata ũrera mũndũ kaũndũ ũkakaigua kĩrĩ ona inyuĩ ndiramwĩtĩkia kwa atumia ti andũ a kwĩrwo maũndũ tha ici mwahota gũcikinyia mũcoke mũtinde na ũrĩa mũranjũria kwa mũhorerete nĩ mũnyuaga na Mbote Mbote nĩ anyuaga njoke ndĩcigue njigue icio nĩcio cirathiĩ atĩ kinuthia nĩ tumia nĩ mũrathiĩ ũguo mũgatũũka mũgeka atĩ andũ mũrona rĩu kwanza nĩ kũni record gĩa serious mũrani record mũcoke mũhoe ndeto ciene ũreke areme o ũrĩa mũĩ ongo mũtuoya atĩ tũrĩ arevi ongo mũna atĩ tũrĩ a kanitha andu maikare uguo uria andu aitu tumwendete uguo mutwiciragia no ngo ni mwiciragia turi arevi ndukana cemania nani wa kungurira njohi kaba njugaga ca ondigikondi o murevi ndinyua njohi ona ndakorwo kinyua mai no ndimere horo wa noguo na riu thini wa comment section ni gukoragwo na indo cietagwo gutrollwa like trolling ici cia online hari kaundu kari ga kuhutia hihi ukaigua gaka ni kaingira ukona comment section ugathoma ukaigua mundu ingira haria hatagiriire ru Movies TV no toguo gutroru ni kwira mundu ati ndakorwo kinyua mai kiu ni kiundu kimwe personal muno ona aramenya uria akora gugithia acoke okiuge uguo haha riu ri no ugithiaga kinuthia uri ugithiaga uguo gakora mundu ucio ni akwirania kiundu hau ugeka ati no riu wega ri matiuma mai muma kindu kingi uthia ugathii uguo gakora comment section ni mathire maririria maundu utekwenda kuigua kiundu na utangienda kuigua na hanini ona ukorwo na mundu utari hadafu gukuruma na muciari no riu ri andu tacio matiendaga gutiranĩrĩrwo nao mendaga gwĩka atĩ mũndu ndaga kũmatigĩra Ngai
tondu the moment wamonio kiria ri ati no ni hingo riu egwikira binyo biu riu mendaga gutiganwo nao na riu karitwa kaneneha kiria muhirigo uyu wa Sarah ni uka kwa wingi ota gwika uria atia ko balance. Are you dating maybe ukona domnya ndingi moka makauga Kinuthia nakupenda sana ni ingi muno ona tungirora DM yaku tha ici turiana na mundu uga kaba kwendwo ni Ngai koguo tha ici tuga kaba kwendwo ni Ngai riu hatire mundu kaba kwendwo ni Ngai nayo tinda gukiuria Wow. Tugithia na content yaku Kinuthia, thenge tungikorwo tuki expect ke before turekiririe interview. Tugithi na mbere uguo ni gwika ati ndirenda kwenderea gukenia andu ni atiri undu ati we no tiganu muno ura gukenia andu kuri uguo TikTok kamera ndandireire muno na Facebook tha ici ni hingo riu turageria gwika ati kumiukiria na ritia iguru muno koguo mugathi mathio kuri uguo Facebook mathio makeni follow ku Facebook o ritwa no riu uguo atiri andu ngicenjagia ritwa koguo ni ngwirira andu ati my expect all the best from me updating mucene muhahi maundu mothe ndikaga ni ndingia kuheana muhahi tondu wa riri kire na muhahi ucio na taringi wendagwo ume kana ukurage uru no kwaria cia mundu citari ciama no angiko kwaria muhahi wa mundu muhahi uramenyekana ni wa mari mundu endagwo agaciaria na muhahi ura make sense muhahi ura make sense atiri muhahi utameka sense tondu andu no makiendete muhahi urwaria kiundu ona ngono muhahi utari na bata bata ni kaundu ka mundu uraririria kana kiundu gia kuhura handu andu mendete muno icingikorwo ni muhuhu mundu ni athuthuragia tondu ona bado ndikirio wira-ini ungi itangienda ku involve maundu maingi ma wana ma unafiki koguo nie kaundu niguo ndikarie ni ngeragia gwika atia ni ngeragia gugacunga muno na riu tukirikiriria tokorwo hari mundu rambiriria hau uguo ni arenda muno gwika toria wika kana gwika kindu kingi tofauti ni the same line ungikorwo kimwe encourage atia uria fati gukorwo agika maundu ma no kwihoka Ngai na kwa gukua ngoro mundu nda guikara ukikaga tu maundu tuu uguo ona wambie tondu ona kwambia gwakwa nie ndambirie na video ngeka video gakora twarora twameona na wake nos amzai andu aitu ona ti andu aitu othe mundu ona kiria koguo ri we consistency niguo mumitaga kaundu kau uguo kaundu gothe kari ureka tonginje korwo ati ni content uguo riu tugikaga kana toria taringi mbotekaga kana gukirugaruga kuri uria murage akirugaga koguo na ukiendia ite no gugika ati mundu wenda guikara agikaga ringi na ringi na ringi na ndugathikiriria andu muno tondu no megucoka makwira no wana uraruta no ngikerwo ni uguruki bata we ni uraigua kaundu kau ti uguruki ureka ri na ni kaundu karaukenia as far as kaundu kau ke ngoro-ini yaku ni uraigua gagikenia ngoro yaku keke na tukirikiriria Kinuthia ri hari na maundu marathie muno guku online na ni nyonaga we na kanona mundu gwitwo mbote ni mumekaga ringi ka opinion ka kaundu kare karathie na mbere riu uhoro uyu ura trend ri we ta Kinuthia ri ungiuga atia tondu ni juni kiria ruga ti njuru venye wamemsurukiria ndio kiria cio rio ugwati wa thitima riu rero tukuga kanitha ndiorotagwo kanitha na gathuri ni kindu citorotagwo andu kanende koguo tutiaragia muno icio tukuga Ngai aturie JCF ri twendete kanitha yo muno nio tuthoma nginya twikuri uguo turuka na thigari icio kanitha Bishop Ben tumwendete na ithuĩ atiri undu kungithia ati turutwo kanitha-ini iyo kabanjitwo mukigu no nie kuri gutura thomete nio Ngai waku Ngai urahoywo ni itonga ni mwega nona kuu uguo ona ati kurapa ko mari jirova kiki uguo urondaga guthie kanitha ta icio ti guthie kanitha urakora nginya muhunjia kirire jeans na shati ragendi acio atire go kiria aragutwa koguo kundu we uraigua mundu ucio ni arahoya ukaigua ni kuraya no nginya bitu ukaigua ni kuraya no nginya mabiru ma kiria kundu kuu ni kwega koguo tukunyitirira tunyitirira muthuri ucio
muthuri ucio no mwega biũ koguo ndakomererio muthuri ucio ni eyumĩrĩirie muthuri ucio au akinyĩte ndũgecirie nĩ ithako mũndũ ũcio ona ndarabatara maũndũ maingĩ ma mũcene wa andũ ona twatinda gũkũ tukiuga Bishop Ben arekire atire ũndũ atĩ ũngĩmũthii ũguo atĩ ũmũtonye ngoro atĩ ũmũrakarie muthuri ucio Ngai nĩ amũgitĩrĩte ũguo noguo tũkuga na gwiciria hatirĩ na kĩũria kĩngĩ Triple M kinuthia na gĩkorwo agĩtwĩra kũrĩa anjĩrĩirie na ũrĩa agũkorwo agĩthiĩ na mbere na content yake na ngakiuga gũkũ kwa Movies nĩ tũrĩgĩthiaga na mbere tũkĩmũbuataga nĩ tondũ nĩ njata nene ĩroka na mwaki mũnene na tũkamwendithĩria all the best kinuthia na tũgagĩkuona mũthenya ũmwe twĩkĩte mũndũ mũnene nĩ tondũ ona gũgwetha twagwetha tondũ nĩ tũrona hena kaũndũ karĩ thĩinĩ waku koguo tũkauga nĩ ngatho cia mwanya gũkũ nĩ kwa Movies TV oro hamwe na gĩkeno we ũkoragwo subscribe-ĩte nĩ tugaga nĩ ngatho na ngũririkanagia tũrakora o mũthenya koguo hĩndĩ ĩrĩa wona video citũ mĩkaga sure nĩ ũra subscribe na oho nĩ ũragĩtũtigĩra comment yaku hau comment section-inĩ nĩ thengiũ mũno yes atarĩ ũndũ ta nganja bye bye mwĩroreri witũ niĩ harĩtwa njĩtagwo Triple M kuma kwa Gĩkeno TV bye bye